Nĩ itua rĩrĩa rĩkoretwo rĩetereirwo na njĩra nene thutha wa cira ũyũ ũrĩa wambĩkirwo mwaka-inĩ wa 2014 nĩ bũrũri wa Somalia ũgĩkwĩra atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wegwatĩire gĩcunjĩ kĩa mairo 62,000 iria-inĩ inene rĩa Indian Ocean. Cira ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere igoti-inĩ rĩa ICJ mũciĩ-inĩ wa Hague ũtanyĩte kũheana ũtheri wĩgiĩ mũhaka ũyũ, ũndũ ũrĩa bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩregana naguo kwa ihinda, kũrĩa nginyagia waregire kũheana mawoni mbere ya igoti rĩrĩ maita matatũ kĩrũmanĩrĩrio. Kiumia kĩhĩtũku mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nanja Barothi Macharia Kamau nĩanĩrĩire itua rĩa Kenya kwĩyeheria ta mũmemba wa igoti rĩa ICJ, ũndũ ũrĩa warũmĩrĩire itua rĩa mweri wa ĩtatũ mwaka-inĩ ũyũ rĩa Kenya kwĩyeheria cira-inĩ ũyũ. Kenya shall no longer be subject to an international court or tribunal without its expressed consent. The court assumed jurisdiction where it had none by effectively ignoring Kenya's 1965 reservation that excluded disputes such as the present one from the court's jurisdiction. Kũringana na Macharia, bũrũri wa Kenya wakinyanĩria itua rĩrĩ thutha wa igoti rĩa ICJ gũkorwo rĩkĩenderera bũrũri wa Somalia cira-inĩ ũyũ. The delivery of the judgment will be the culmination of a flawed judicial process that Kenya has had reservations with and withdrawn from on account not just of its obvious and inherent bias, but also of its unsuitability to resolve the dispute at hand. Bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩyumia na njĩra nene ũkĩhĩta ndũkũrekereria gĩcunjĩ o gĩothe kĩaguo kwĩgwatĩrwo nĩ bũrũri ũngĩ na njĩra o yothe. Kũringana na Kenya, mabũrũri ma Kenya, Somalia, Tanzania na Mozambique nĩmekiranĩire ngirimiti ya mĩhaka ĩrĩa ĩrĩ ho mwaka-inĩ wa 2009 kũrĩa Somalia ĩtakorirwo ĩgĩteta nĩ mĩhaka ihinda-inĩ rĩu ĩndĩ yacokire kũwarũka Kenya na cira mwaka-inĩ wa 2014. Handũ-inĩ ya Kameme TV, mohoro gĩtaũrĩtwo rĩakwa nĩ Bataru.